Ogwa niguo tukaragia twakura etiguo tukaragia Sandara moiretu ainaga wetagwo Sandara kerwo murume athie ri acokire akihikana guku Kakamega riu njigua ni kwa koragwo no ndari kuguru kumwe ndio no igakinya etiguo Ngai tukinyie miaka iyo tondu ni kiraniro kia Ngai. One of the promises of God is long life. Na rekai ndimwire gukura ti gutorio, gukura ni gutoria tondu maundu mamwe maria Ngai eranagira ukuru ni promise ya Ngai. Praise the name of the Lord. Ona kirwe uga atiriri kiongo kibwe ni thumbi iriri. Bwana Yesu atukuzwe. Kiongo kibwe ni thumbi gutura nginya kaigania ni kiraniro na no akigwa hau ati na wari akuru magakuaga ni gukinyaniria matuko. Mundu agagukinya miaka igana igwe mundu agagukinya miaka igana arionaga ta mumene mundu agagukinya miaka igana arionaga ta muthure ona wibirira uraigwa ta wi muthure no ungithikwo na miaka igana kwambata ona mundu ni augaga riu njitikiria ina munjohore ni tondu ni mungenetie. May long life be our portion. Tutikoragwo ni mirimu iria ikuo, tutikoninwo ni accidents, tutikohia tuthire ni tugukinyia miaka igana nigetha tugakua tukionaga ta twendetwo. Tutikana ati mundu angia ukinyia miaka igana onaga te mumene na nikiona matharau maria mothe makona andu ethi. Mundu mukuru ukinyite igana ndari uhoro na ungimukora hau mami ukwenda atia ndiri undu ngwenda ni tondu mundu mukuru ndari rumena no eti mumene taru inyuĩ mukona matharau tondu mutikinyite igana muona atatu muthuire umenete mu ona mutumia ungimuhitiria kwiraga atia ni njui ni uthuire nona angikinya igana ona ndangitindanira miaka igana utakina bata ungi guku muhuro wa riua maitho ni morire urona nginya haha nduri na hinya wa undurume riu niki kingi riu we niki kingi nikiona andu acio matiri ho ni inyuĩ mukona horo wandikira muiretu message unakuja leo sitapatikana. Haya unanichukia sana. Mundu mukuru no ngimandikira agikuhuria ni uroka mucii umwiraga mami ndikuhota gukai hatikiri uhoro tondu tani akinyiti ati mundu atangikinya miaka igana onaga te mumene. Praise the name of the Lord. Onaga miaka miingi ni igai ria Ngai na nirigayagirwo andu ni undu wa thingu. Bwana Yesu atukuzwe. Nini gwenda gwakinyia miaka igana ni kweja miaka iyo ni miega ndurathi wira ciana cia ukoga cimakia gukura ni gucoka withi aro asen ndugutuma mbia ni muriganeirwo ni kuri kirumitha hu na mugiro magatengera M-Pesa no andu akuru ni mikora andu akuru ni mikora andu akuru tani ugatweria haha aria mena aciari akuru tani ugatweria haha wone andu acio ni matumaga mbia cia kiama no mamwanyu aria akwira ni arite mikora andu akuru aro kiama ni uguikia ugatuma 2,000 riria karia ndukaigua my father riria ri muoyo ri ndamwiraga baba gwikwarĩirie ndi handu nyuma ndunahura ngamwira ngwandĩkĩire message ndukanandĩke icio ndiũĩ guthoma no ndamũtũmĩra M-Pesa ndonaga gathimu haro cia kũruta ndunaikia ukarigwo ino athoma atia ino ya kũruta no mĩaka-inĩ yao me kĩrathimo-inĩ kĩao tondu gũkũra nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Praise the name of the Lord. Na nikio ona ngimufundithia JCM murore andu aya akuru tondu andu aya akuru already
ni makinyite kirathimo-ini kia Ngai na gukigayanira ni uhuthu muno. Andu aya rika riakwa no ngimahe ki oya mundu ngiri akwira uza no mundu mukuru ona igana na rituagira mata na agakwira Ngai akurathime na gwike maundu mega. Bwana Yesu atukuzwe. No andu aya rika ritu ona ngimuhe ngiri kwira uza tukwaria. Praise the name of the Lord. Kurikia ndirarikia tuhingure nyumba. Andu mariakaga nyumba na magacitura. Bas giki ni giaku. Andu mariakaga nyumba na magacitura. Anita, you will not die anytime soon. May you live in the house that you have built. Urotura ati andu ni mariakaga nyumba mana magacitura. Tondu ni kuri makaga na macicitonye. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai aroreka nyumba iyo watonya uture no kenagire. Imagine wakite nyumba ka kumitura. Avoge kwithia hau. Kametigo hau rake mutumia aku akona boyfriend. Akera boyfriend. Hakuna haja ya kushinda tukihama, just moving. Guy. Nino kuliuka. We. Ati hakuna haja ya kushinda tukihama. You just moving. God. We matuini wege spirit. Ukona kimudugu waku. We made kwa mugaro horo itu nuonaga. Wakiona waku Ngai kwaja wakiona githie nginya ndio-ini yaku ya thuti. No kona githura. Kai. Undu ucio ni umwikire kihamwiririe gutura. Hey, ibu. Ta imagine wakithe nyumba ka kumitura. We matuine tigo gorati ndo gita Ngai. Riu ungiona kou kwaja waku gitari sati na boxer ciaku. Kiyukite kou Ngai wa matino kamenya giki giathie bedroom Ngai. Okaga matuine Ngai. Asa ne twaka nyumba ne tugucitura thiini wa ritwa ria Jesu. Tutigaka nyumba tucitige, tugaka nyumba na tuciture. Soko kona giatonya bedroom ikate sati. No kona kaigira mirigiti ni gakisi mutumia aku. Soko kera muraika kani uyu. Muraika akwira we no akuire horera guku. We matuini ukona boxa ya uma uguo. No kihubire na murigiti nginya haha. Ukera muraika niki. We spirit ugikuhiriria ri makahoria thitima. Kagoro kama tuine. Omodo na igeda kanyumba ni ngamitura. Praise the name of the Lord. Keu ni kiraniro. Atiriria magaka nyumba icio ni magacitura. Kaida kana reke turute wira muritu. Tucoke twage kuukenera. Bwana Yesu atukuzwe. Twaka nyumba ni tugacitura na tukenere kuna ciana citu. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndahoya Ngai amuhe nyumba ina stairs. Nyumba ina stairs yewe ndoi. Ni muone nginya natengeragia mutumia wake. Ni bed sit ogitengeria mutumia eko gwake oro. Nyumba ina stairs ni njega. Andu ni maikaraga ta thungu. Bwana Yesu atukuzwe. Nyumba ina stairs ni njega ni ri wendo. Tu ni matengeranagia kou na magaikaniria piro ta cia thungu. Otho cia Kenya ni hinya. Ni omoikeria iria cia kura Dr. Mattress. Yagikomba ni kuma musumari. Gwe piro ngiikeria mundu. Piro ndakomagira ndarigagwo ni kindi atu ndi 44. Ndagurite piro ici cietu kana andu bara. Na ngamikira gakuo. Tukuo tutumagwo twi tumariithi. Ndakomagira ngarigo ni kindi rokira ngituragwo ni ngigo na turagwo ati piro ni haguteithia. Ndaturanduragwo rimwe ngiga ni ngumitarura. Ngai ngimitarura. Yana na mwigiti marada. Bwana Yesu atukuzwe. Riu yo ngikeria mutumia ati ni wendo. Ukomuna munyiginyigi ningioje. Ugikia piro bago. Komethukia piro yothe yakiria kilo 2. Eyo ti piro cio ni murigo. Ocio ni murigo.
Bwana Yesu atukuzwe. Ucoka cio ati gwitu ati hau ni wendo. Maundu maria muona TV ni guku mumemenyerere. Torota wika maundu macio guku kue. Bwana Yesu atukuzwe. Ati urabona gathungu moka, ati ukona mutumia igotiria muthungu, akamuigira bedroom, agacoka ati agoka muthuri ikarathi, mutumia ucio muthungu akaja gwikia ciara ciake cia kanua cia kuguru kanua ka mutumia wake ati ni kumu massage. Guku ni ugukua. No imagine ugikia kiara ka ya kuguru kanua kia mundu watinda grogoni. Guku ni ugukua ati mugitua no wendo guku